Ũhũthĩri wa njĩra cia ũrĩmi hetũke nĩ mahinda ta mbegũ itarĩ thuthurie wega na kwaga kũrũmĩrĩra mũtaaro ma ataaramu wa ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte arĩmi mage kuona umithio kumana na ũrĩmi wao. No Dr Florence Wambugu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ watiga kũgiritanio na thĩna o rĩrĩ ũrĩ na ũhoti wa gũtongia andũ aingĩ. No yakwa nĩ passion nĩ tũgũthoma nĩ ndingĩteithia arĩmi atĩa. Koguo nĩ ndaiguaga ndĩna passion ya gũthoma no to gĩthomo. Nĩrĩo ngiuga gĩthomo kĩrĩ na purpose. Ngoro yakwa yarĩ o ũrĩa ndakũrire ngiugua ngateithia arĩmi atĩa na gĩthomo gĩkĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, Dr Florence akoretwo agĩteithĩrĩria bũrũri na gĩtarũ kĩa Africa gwetha njĩra cia kwĩhũnia na arauga ũndũ wa mbere nĩ gũkinyĩria arĩmi ũtaaramu ũrĩa ũrĩ kuo na ekaga ũguo kũgerera gĩkundi gĩake gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Africa Harvest. Na kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ twakũra mũrĩmi tũrehaga kĩndũ kĩega kiumĩte research kana kĩrĩ improved. Tũkamũteithia gũkũria akongerera productivity na akendia. Tondũ no mwaka tuone agũthondeka mbeca atĩa kũrĩa tina market ĩrĩa na nĩkĩ arakũria nĩ akwata kuongerera. Tondũ thĩna ũrĩa ũkoretwo na arĩmi nĩ gũkũragia maka produce kĩndũ kĩnini mũno from the same acre of land. Tarĩu no ngĩrora across Africa akorwo kĩrĩa gĩothe tũra produce EUD twĩkoragwo ũrĩ half the global average. Na kũu tũkoretwo tũkĩ-intervene akorwo nĩ marigũ tũkarehe marigũ mega, marigũ ma tissue kacama matanire Kenya around ĩkĩambĩrĩria kũgĩa na marigũ. Tũgĩteithia arĩmi marigũ macio maumaga laboratory matirĩ na mĩrimũ na nĩ mokaga wega mũno. Tũkĩhandithia kũndũ twĩtwo Meru marigũ marĩ hakuhĩ gũthira. Tũkĩhandithia Kirinyaga na Embu, tũkĩhandithia all the way Central, tũkĩhandithia mũno marigũ makora wega mũno kũrĩ ũrugarĩ ta Karatina. Tũgĩcoka tũgĩtwara all the way kinya Gĩthii na Bungoma Western kũrĩa guothe gũkorwo marigũ tũgĩtwara marigũ macio kinya Kenya gĩtuĩka nĩ marigũ ma kũrĩa. In fact ona rĩu ona no twendie ona nja. Arauga andũ ethĩ nĩ makoretwo maraihanĩrĩirie na ũrĩmi no nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ ũngĩ magucĩrĩria tondũ aciari ao matirĩ mona umithio kumana na ũrĩmi. Andũ yanyu matirenda kũigua ũhoro wa kũrĩma enda gũthondeka mbeca atĩa ta njĩra. Ũrenjĩra ndeka nĩ gũthondeka mbeca. Twamenya language yao. They are looking for us. Tiate tukamethe rĩu. The next thing nĩ atĩrĩ wamera ndio kũma train no nĩ ũramonia wega. They are ready. Ucoke mere atĩrĩ ngendia kĩndũ gĩakwa ngathondeka mbeca cigana makambia calculator. Gũikara ihinda rĩigana atĩa ho mĩeri 3. Inie nĩ kĩrĩ na mĩeri 3 ngoragwo ngometio mũciĩ gũta ũndũ ndĩreka. Ngũruta mũgũnda kũrĩ twarie na mũciari na nĩngamũrĩha nĩngamũhe mbeca na waciari marakena mũno. Arĩ ũmwe wa atumia arĩa mahĩmbĩirie gĩthomo o nginyagia kahumbwo thũmbĩ ya PhD, Dr Florence aratĩtĩrithia bata wa gĩthomo na makĩria kũrĩ airĩtu. Gĩthomo nĩ cabi. Nĩ kĩhingũragĩra andũ future. Mũndũ ũthomete ti mũndũ ũtathomete. Ona kaba wagege wĩra ũrĩ na gĩthomo tondũ rĩu no njarie tũgũndaria kĩũngĩ ya kũhingũke wone. Kweli njikaire haha no njethe mbegũ produce more na nĩme kamũgũnda na thondeke na nyendie. No ngoro na kaba ĩkangũria nyanya na thondeke mbeca. You see, mũndũ mũthomu kĩũngũ gĩake nĩ kĩhingũre. Nĩ ahotaga wega wa gĩthomo nĩ gĩtũmaga ũhingĩre meciria maku mahingũke wone opportunity ingĩ iria available. Ningĩ nĩ akoretwo agĩtetera atumia na airĩtu kũheo mĩeke mĩigananu na arũme tondũ marĩ na ũhoti wa kũhotana honge-inĩ itiganĩte iria mehokerwo. But more important is kuona atĩ women focus more. Mona kawĩra makoya na ngoro yothe. They do and do with all their heart. And they are very, very productive. Na koguo niĩ nĩ fightaga on opportunities to gĩthomo on all the way career wise, all the way to employment, all the way to create. I'm fighting even in the policy areas for women to be included in the policy positions. Matwaro maheo opportunity kũndũ mangĩteithia gũciria ũrĩa mangĩteithia atumia arĩa angĩ. The other area ningĩ nyonaga atumia magĩrĩire gũteithio nĩ ya mbeca, access to money. Tondũ tena na tũbeca twa gũkomba wĩke kawĩra ũreka kana nĩ ka mama mboga kana nĩ gaki. Nĩ very, very important. Rĩu arĩa mareka career ya science rĩ niĩ kĩrĩa ndingĩmateithia. Science with a purpose. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga ũndũ ũngĩka. I am doing science, I love science, but how will I make purpose with science? Ngeka atĩa na innovation ĩyo. Ũrĩa kĩrĩu ndĩreka gĩgateithia mũndũ ũngĩ na kĩndeithia atĩa. O akĩrutaga wĩra wake oho, nĩ aroria atumia metĩkĩre kũnyita airĩtu anini moko na makĩria arĩa marĩ mathomo-inĩ ma science. Mentorship nĩ gũstart early with the girls.
kumathomithia na kumonia they can, where we are being told they can, kumonia they are important, kumonia ati mari na ability. We don't try to mentor girls to be men, they shouldn't be men. You be yourself, but there's a gift in you, na gift yori nayo niyo igaguteithia negateithia andu aingi muno. Thomo na koratho mana ciana onako ni wagire na mwana uri munini ucio ti horo munene, still no pursue career yaku, still no succeed in life, still no tuika career woman, no get na business, no wigire entrepreneurship yaku, no wike maundu mega. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Dr Florence Wambugu, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.